Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV kuri ndeto ya gikeno iria igikenereirwo kuria muno nyenda-ini cio kinyaniria ni ati mundu ugwitwo Edday Nderitu ni akiri muritu. Edday Nderitu akihithuritie taarifa eno njega haria page-ini yake ya Facebook haria akiandikite ndumiriri thaka muno haria agikiugite atiriri, it is the most powerful creation to have life growing inside of you. There is no bigger gift. Ucio ni mundu ugutwo Edday Nderitu agikiuga ati gutire undu wa magegania na kiheo kia goro ta mundu gwituika ati ena kiumbe kiragikorwo gigikura thiini wake na agagicokeria mwathani ngatho muno ni undu wa gwikiona ati riu ye akiri na kiumbe kiragikorwo gigikura thiini wake. Koguo mundu ugutwo Edday Nderitu akiri muritu. No kiuria kinene kiria gigikoretwo gigitanga akenya aingi ni kana ndeno akiri nayo ni ya mundu ugutwo Samidoh. Oho akenya ni makiurite gugikorwo gugithia atia kuna ati hari mwanake umwe uwikaine ta empara comedian aragikoretwo akiyumiritie na aragikiuga ati niendete muno Edday Nderitu. Riu akenya magakiuria kana nginya kahinda gaka Edday Nderitu akiri muritu mundu ugutwo empara comedian no gwithie na mbere gugikorwo akimwenda. Oho akenya aingi magitongoretio ni Joy wa Macharia ni magithire na mbere gugikorwo magitumira Edday Nderitu ndumiriri ya congratulations haria mundu ugutwo Joy wa Macharia akiandikire agikiuga atiriri, Mama, may the Lord protect you. You are blessed. Nake Njoki wa Mecieni Ndogo akimwira congratulations gar o hamwe na akenya aingi aria magethire na mbere gugikorwo makimwikiria ndumiriri cia congratulations. Ona ithuĩ kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugakiendithiria Edday Nderitu congratulations o riri akirikitie gugikorwo akiohete nda. Ngina kahinda kangĩ guku ni kwa Kikuyu Star TV.